Nyarari cia timu ya Harambee Starlets nĩ ciĩharĩirie kũigana gũthaka ngucanio yao ya mbere ya kĩũrata na timu ya Ethiopia mbere yao gũcemania na timu ya Malawi mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa gũthaka hĩtahĩtano-inĩ cia Olympics. Ũũ nĩ kũringana na kocha wa timu ĩyo David Ouma, ũrĩa ningĩ ũhithũrĩtie atĩ nĩ aharĩirie Nyarari ici gũthaka gabira ga kũguĩma mbaũ makĩria ngucanio-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrarĩirio gũthakwo mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kaunti-inĩ ya Machakos. For me, the expectation is we have a new team. We have been working with them in terms of the tactical behavior per lines, and for me, the match talents that we have scouted, because they are also very skillful and a bit quick players. So for me, that's the excitement that I want to see in tomorrow's match against Ethiopia. Mwaka mũthiru Nyarari ici nĩ ciahũrirwo nĩ timu ya Ethiopia mbĩtĩka-inĩ cia Sekafa bũrũri-inĩ wa Rwanda, na mwĩhoko wao rita rĩrĩ nĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria mbere ya ngucanio yao ya ikereka rĩa mbere na timu ya Malawi tarĩki 28 mweri ũyũ. We are hopefully that we are going to win that match, because for the past 1 week we have been tackling each and every session and we have been improving. So tomorrow we are expecting to win. Kũngĩ nakuo ikereka rĩa kana rĩa macindano ma ngari cia Safari Rally rĩrakũrithio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa matereba 23 megũkorwo makinyĩte itemi hĩtahĩtano-inĩ ici iria igucĩrĩirie njorua cia ngari bũrũri-inĩ. Njorua ihenya-inĩ rĩa ngari rĩa FIA gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩwe Manville Barayan egũkorwo akĩng'ethanĩra na njorua ingĩ ta Onkar Sai, Tajvir Rai wa timu ya Kabras na mũrunawe Baldev Chaga, arĩa nĩ amwe a njorua iria ikoretwo igĩka wega mũno macindano-inĩ ma ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Ihenya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria na macindano ma mwanya ma kilomita 21 ũtukũ, na thutha ũcio gũcoka gũthiĩ na mbere na makereka mangĩ 8 ma ihenya rĩrĩ gwathererũka.